hari undu tondu ni monire wira ni turaruta project citu iria cia rugamite cia barabara cia thoko cia ceceni ya mugithi na maundu maria mangi ni cionekire andu mambiririe kuona matunda ma gukorwo andu mari thirikari-ini gukuhe tu muhano tu wa andu akwa a chaka a thoko maikaraga reri-ini kana maikaraga area ya reri na nginya barabara-ini kena kuheanĩrio na mbura maheanĩrio na kwaura gwakorwo kuri kundu muno na kumomorerwo o riria Kenha eciria kana andu areri meciria makamamomorera ni undu wa ndugu yakwa na president ngimwira president no twende andu aya tumakire thoko nake we mwenye agitikira akiuga andu akwa ona thoko yake augire thoko yake iria bataire kuguraga indo riria ari kuria Sagana ni Chaka tugithondekerwo thoko nene muno iri kuria Chaka andu a Chaka riu matiheaga ni riua andu a Chaka matigiagwo ni mbura andu a Chaka riu mari kundu maikarite starehe onde wa Chaka ri makenjira tuonaga mugithi ukite ha ukirite uguo ona ruti tuona urugamite ni uracokirio no ruti makenjira no twende tugie na ceceni ya mugithi haha gira munene wa bururi ndimuna munene andu a Chaka maraugire monaga mugithi ukireire haha ni tukwenda tugie na ceceni president agituhe ceceni ati umuthi ukwina ceceni ya mugithi na kundu gwitagwo Karatina ni undu wa hihi bara iria mabekeire munene wa bururi matiagire ceceni ithu tukiya ceceni koguo haina maundu maingi muno maria mokire mega ni undu wa kunyitirira thirikari riu njuka na ihenya nigetha njuke uhoro wa Raila Odinga ri ni twarorire na ni wega wa mbere twambe turore andu aya othe mararugama giti kia president othe na twaugire tugucoka kwaria ndeto ciararuku turario twarie ma kihoto mwanya na fitina mwanya niguo turerirwo andu aya othe mararugama giti kia president ri mwaka wa 2007 ni maikarite metha-ini uguo tuikarite othe magicorera na marakaritio ni Gikuyu na nikio turaugire history no nginya tuikarage tukimuririkanagia history tondu ngithii na mbere utakuririkana history aci othe uri warakarire akiuga andu aya othe andu aya kirima tukwenda kirima giki gikometa bahasha kuri warakarire ni ithue makimunya reri gunyita reri uguo nginya mundu ucio wakwa makimunya reri no kuri marakaririo ni ithue andu itu makiuragwo andu itu magicinirwo kanitha na andu angi magithamio koguo andu aya magiuka gutuhoya kura neo njaragia ndorete kamera andu aya othe magiuka gutuhoya kura tukamenyaga hari gatithio ati andu aya ti ati ni wendo munene othe mari naguo no ni haria mundu ugaga atiriri no mwegega hari aya tondu wa hena njo ngurie kana njo ngumeria no ni kabona njo ngurie tondu njo ngurie no ikurie guoko kumwe kane kurie kuguru kumwe kana kara igie kinyiria kane hune igutigie mwere ukari uri muoyo no njugumerie ya kumeria uhoro waku ni wekate mathira ku andu aya othe mararugama giti gia president at one point ni mari na uru muingi muno Raila Odinga in 2007 Bruto in 2007 Kalonzo Musyoka in 2007 we mundu wetagura higo da kinyetie kiro cia utongoria but mundu gwetwo Musalia othe mari mwena omwe koguo ni tweke mathabu tumenye hihi ni kukwegega niku ndirenda kuga na githungu tondu ndirakwiragwo na githungu mundu ugaga better devil ni kukwegega na ni ndeka mathabu makwa ri ndirona kundu kuria kwegega ri ni kwa Raila Odinga na kwagirite niki ni gukorwo angikorwo we arakarite muno ngire andu ake bangika no kumbunya reri ri afadhali ku secondly riria miaka ya mundu ni teithagiriria mundu gukorwo agitua matua makinyaniru wegega gukira ndira mundu ena miaka minini ndaugo guo ni ki marakara maria Raila namo in 2007 ri ni undu wa miaka yake uria thiete ri marakara macio na ithwiri ni mathiete thi na ni ukuona for sure nginya na miario yake ikuci ndakoragwo na marakara ndakoragwo na uru ndakoragwo na hinya uria ari naguo 2007 no athi kuri mwana kioyo ngiri itagutinda ngigwete ri ungirora miario yake ri araria miario ina hinya miario urona mundu ucio ena uru mwingi muno na guku thiini ukona mundu ucio
hihi angiona utongoria no akorwo ena hinya wa kugeria gutindika na kuonia andu ati nie ndi thirikari-ini na no nginya mubuate uria ndirekate na maundu ta macio mangiuka ri bururi kana President Uhuru Muigai wa Kenyatta araugire atiriri mwanake uyu angichenjia migendere yake ri na kuu kungi mbere ri mundu ucio no ekiate no ecirio agichenjia no ti kwa ihinda riri ihinda riri ni ria Raila Amolo Odinga Kamau ni thiurukite gitiria tondu kwiragwo utathiaga augaga mundu eciragia no nyina no urugaga wega ni Kamau ni thiurukite na baba agikorwo baba ari murugo twamubatithĩtie na tukiuga ni akoragwo ari nyamuri kanini kega ndangĩrĩ muoyo umuthi tondu gutiri kundu turathiĩte na baba na tuthiaga ndege ĩmwe tugacoka tugathiĩ tugakorwo tũrĩ mũkawa ũmwe na nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ niĩ nĩ thiĩte Western baba arĩ kuo piũ ndũkaherio nĩ mũndũ nĩ thiĩte North Eastern yothe nĩ ya baba gũkũ Nairobi gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kĩa baba kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩire mũthenya wa iyo coast yothe na twathire counties inya wendo ũrĩa tũronire kũu tũrwaona Nyanza tũtigũtinda tũkĩarĩrĩria kũndũ gũgwĩtwo Eastern ni mwena hawa Ikamba na mwena wa andu magwitwo Miru na North Eastern hanini kundu kuu kuothe mari na baba guku gwitu meri tena mihituku ungiagwetire baba handu andu makwĩroragira ta mbica no umuthi Kamau ungithie tu gĩikaro uthie thoko tondu iyo nĩyo mundu umenyaga siasa uria ikoragwo ire au nĩyo mundu amenyagira temperature ya siasa uria ihuana ugukora kuri andu antano mari mwena wa rangi wa Ngoikoni rangi wa rweta gwate uria twate rangi Ngoikoni kana wetagwo anga ne Ngoikoni ne ngori uria rangi cio no mwena uyu mwena wa Azimio ni ugukora na kuo kuri na andu tana koguo riu andu ni marathimana icoka uno ugakora undu utaragiririo tene ri ni uraririo na ndinama after Sagana 3 ndeto no gutogota iratogota irio no gutogota iratogota umuthi githie ndurakiona kiama gitu githie andu matiaugire kiama kia Jubilee ni giakuire tukire kia NDC ri na next week ri tugukorwo turi 70% nituka harikia mathegi muci makanini kiagareke gucokia haria hera ira na ndikana president arekire wega ni kumukania kana ndaneka wega tondu kurethwo riu Raila ni project wacoka ukerwa ti Raila agakorwe puppet getagwo atia na Gikuyu puppet nona na githori kana gakaragozi ka puppet ndu na kanya mugakucio guo ati Raila akorwe puppet ya itonga nikio niguo murahurwo naguo nikwenda utheria hau nigetha riu tuke kiama-ini Kamau Raila ni mundu urwiriire bururi uyu Raila ni mundu wanarugama giti gia president in 2007 akigia almost kura matiganite na 200 na 300 na mugathe Moi wa Kibaki Raila ni mundu warugamire 2013 ireragwo +1 kwa mushindire na kura 8,000 in 2017 ri ni twamushindire ona utuika githurano kierirwo ati gitiamenyekire kana ni giathire wega na nikio githurano giateanĩirio ni mundu ukoragwo na nuthu ya bururi Kamau mundu ena nuthu ya bururi ri no eto project ya mundu tukiaria uhoro wama ati mundu ucio akirugama uguo ararugama na nuthu ya bururi agacokere +1 iri araturite agiteri ni kanini ndio mundu acindaga era 50+1 ndio akoretwo ena na 50% +1 ile ratigarĩtie ni kanini na ari angi Agikuyu matare maheru Raila kura thina mane magakorwo makirugama nake mundu gucoka kurugama kauga ati mundu ni project tukiaria uhoro wa mari Raila ndagikorwo ari project ya mundu na nginya na ndagikorwo ari puppet tondu mundu ucio kuringana na siasa iria we akoretwo ari miaka ria ungiringana miaka iyo yake yothe ya siasa mundu ucio na guikaranie kuria tuikaranicie nake ndu andu ngamati moi biu mundu ucio ni mundu ukoragwo ari mugi muno maundu maya wonaga magithondekwo mothe ma ODM na programs icio ciake ciothe ni ukoragwo ugite ino ndio tureka twanathie tariu kuri kundu turathiite na guku mucemanio ndigutira ngigweta niku magavana makauga ehe acha tutiguthie mucemanio itura rina tondu tikwihariirie Raila mwenyewe akauga acha ketuthie oharia tugukora ri ni tuguthie kwariria the moment twathiete na twambiria Kajiado rira twathire tuma Isinya tuma Kajiado ri tugiuka Kitengera
undu utabangitwo ri kuu nikuo twakorire twina support iria yari nene muno kuguo ngwende kukwira atiriri Raila ti mundu wa kwirwo maundu Raila ni mundu wa kwikira maundu. Haya, thank you. Tukerwo atia tariu ri Raila ni ndarigwo kai president uru egoro ihana atia ndari support on Raila ungirikana tu endele ya Uhuru arugamira ria mbere gite kia president Raila augire Kibaki tosha tume hau tuke githurano kia 2013 Raila akirugama tuke 2017 kwa jamaita meri Raila akirugama Raila ndari support Uhuru handu no Uhuru ni aramu support undu cio no ukandigithia kai reke tucoke baraginyo tucoke thutha na kwajo na Ruto na raugire ira riu Uhuru ara support mundu rota muheire kura ni wega na ni tuguthia hau tucoke thutha in 2002 ri Raila ni augire Kibaki tosha we agitigana na nerugamite gite ya president agitigana na ukurugama akiuga Kibaki tosha na ni hari maundu maria marikanire maria makubanga ati moingira thirikari-ini ni gweko no unfortunately maundu macio matiakihaneke ya tuke 2007 Raila niwe wari mdosi wa Uhuru ndiramenya niki gitumaga andu mariganirwo ati Raila niwe wari prime minister na Uhuru wari deputy prime minister kuguo Raila niwe abini Uhuru ari subject yake ya Raila kuguo marutithanitie wira nake muno na ni amuwe muno at the same time Uhuru nake ni arutithanitie wira na Ruto ari munini wake kuguo eka mathabu macio aigirira andu acieri metha-ini ri gutiri mundu ungikorwo aina uge wa andu acio othe ukira Uhuru Muigai wa Kenyatta kuguo ndio weakness ya ng'ania niyo strength ya ng'ania ni uyu na tondu president haria ikarire ari haria hetagwo gacumbiri haria wendi wake ni gutigirira bururi ni waikara wega na bururi uikaraga wega niki bururi uikaraga wega ni kugia thayo na ndikio kwiragwo president niwe symbol kana ruri rwa thayo na niyo president aratũririkaniria atiriri tweka githurano gia 2017 ri kiria kiari na ngucanio yari nene muno ri ni kwagire Machozi Monday na kugia bururi ukurituha muno president yari na choice ya kuga atiriri ni ndathurwo ni kura milioni 8 ni president wa Kenya inywa yagi othe ri go hang thimo ethai mukanda uria mungiona uri hakuhi muite tondu ni ki president ni commander in chief no president yakiuga atiriri acha mundu uyu tugucana turagucania na tugakorwo twina bara ino nene ri turekenge tugeithanie nake na tukigeria gukiurania atiriri niki gitumaga ogwathi githurano tukaurana munini wake ri wa president ri amwirire ni ndirenda kugeithania na uria tutindikanaga nake ri nigetha na ari kugia thayo ri president iratwirithia atiriri munini wake augire karothwa na mbiri ni twacindire githurano reke tuthie na mbere president na uge wake akiuga aca ni president na ni the symbol ya thayo wa bururi uyu reke ngeithie mundu uyu ageithia mundu uyu ri maikara thi nake ri makiurania niki gitumaga bururi otorwe na magioka na point kenda na hau hari point kenda ri gutire handu Raila etirie giti tondu president ni amwirire categorically ati ni tuthondekete thirikari na murato uyu wako president ni araga Ruto ati ni mararia na Raila ona president agitwirire ati kiroko kiu kia mweri kenda wa March 2018 agithie kure State House agithie Harambee House mundu uria maririe nake wa mwisho ni munini wake munini wake na munini wake akauga atiriri ati nderitwo ndoi maundu macio nioi kuguo haha ri ni kuonania ni mundu uraria ki maheni president agakorwo ndarenda mundu uraria ki maheni no riu tugicoka haha ni ki Raila angikorwo mundu ni etikira kugeithania na president thayo wagia bururi na ndanetia nginya gate ona kamwe ka ministry hau ni president onake ona ni kono we mundu ni gukira uguo ni atiriri mundu uyu ena ngoro njega kuri bururi gukira uyu urauga atiriri ni turehe ibaru ni turehe ndotono na matharaita maria mothe aya mararehe inegene ri mahuru president aratwirithia atiriri ati erire muruna wake atiriri ucio deputy wake we wina thigari gwaku ona twakionire deputy president yakoragwo na thigari 267 iria
iria ikoragwo imurangĩire o muthenya. Uhuru Muigai wa Kenyatta ena nyingĩ, Kanini arĩ na nyingĩ. No president akĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgitĩirwo nĩ borithi, no andũ arĩa matũheire kura rĩ, no ũmũgitĩire. Mũndũ wa Kawangware rĩ, mũndũ wa Mathare rĩ, no ũmũgitĩire. Koguo reke tume comfort zone itũ nĩgetha tũtigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũrĩ Kawangware, mũndũ ũrĩ kwa Maiko, mũndũ ũrĩ Mũkuru kwa Njenga, Mũkuru kwa Rubeni, andũ acio maikare mena thayũ. Ũmũthĩ Kamau rĩ, andũ acio mena thayũ. Nĩ gwake thibitarĩ kũndũ gũtarĩ na thibitarĩ gũtangĩingĩrĩkire. Kĩbĩra nĩ gwake barabara ikĩrĩire rĩu gatagatĩ atĩ ona kũngĩgĩa mwaki umuthi ũyũ ngari cia mwaki nĩ igũthiĩ ihorie mwaki kũrĩa Kĩbĩra. Maũndũ macio maroneka nĩkĩ kana monekire nĩkĩ nĩ ũndũ wa ngeithi na gũkĩgĩa thayũ bũrũri. Maũndũ merĩ ngatha rutwo tũke kĩama. One, ndenda tũcoke kũrĩa Sagana kũrĩa president araragia. Niĩ nĩ ndĩraiguire agweta kanitha na agweta mbeca itwaragwo kanitha, na ũndũ ũcio ndĩrona nĩ ũrehete rugarĩ mũingĩ mũno. Nĩ ũraiguire president agweta ũhoro wa mũhothi, arauga kaba woa igana rĩakwa we mũtungatĩri ũkĩra we mirioni ya kũiywo. Ona kĩrĩkanĩro gĩkiugĩte ũguo Kamau, kaba ũneane thendi ciaku ithatũ ati mundu hari mundu wa geire kirathimo nundu wa kuneana kiria kiari giake thendi icio ithatu nicio aneanire kahinda nicio ahothire kanitha na kirathimo kiumanaga na kiria uraruta na ngoro yaku. Kuratuka president ni arahurire makanitha riu icio ri icio nĩ ndeto cia mũhũtĩko na nĩ ndeto iria ciaragwo na gĩthũngũ nĩ kugeria go spin, nĩ kugeria kugarura ndeto gukinyia ndeto iria itarĩ ndeto cia ma. President araugire ati na nĩ ũhoro wa ma hari ahunjia amwe hari atungatĩri amwe na nĩ meyũĩ arĩa nginya atĩ ũmũthĩ ũyũ kũrĩ manengeretwo ngari no logbook matirĩ. Ukanengerwo ngari Kamau ũtwarithagie no logbook hatirĩ, nĩgetha mũthenya ũkagweta kiugo gĩtaratwarana na ũrĩa wakunengerire ngari no gũkururio ĩkaga atĩ ĩkurugagio. Koguo mũndũ ũcio hingo ciothe areragia ndeto cia mũndũ ũrĩkũ kũrĩ angĩ nao matwarĩirwo mbeca nyingĩ na mekuo nĩ ũhoro wa ma. Kamau mekuo andũ matwarĩirwo mbeca nyingĩ, mũndũ akareherwo mbeca akerwo ici nĩ ciaku na tũrakũnengera nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra mũno na makorwo finally mũndũ arũgama harĩa kĩng'ang'a-inĩ. Na nĩ mahĩtia mũno Kamau mũndũ kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ harĩa kwaria kũringana na mbeca iria wĩkĩte atĩa ũnengeretwo nĩ ũhoro mũru mũno tondũ rĩrĩa wĩ kĩng'ang'a-inĩ harĩa kĩgongona-inĩ gĩtheru ũbataire kwaria ndeto iria njĩkĩre mũkonde, ndeto cia ma na ndeto itangĩhũrithania andũ. Acio nĩo president araragia ũhoro wao. No president ndanaria ũhoro wa ahunjia arĩa 99 ega na mekuo Kamau mũndũ ũtetagia kĩndũ na kĩnini, andũ atheru, andũ athingu. Acio nĩo president araugire acio ndanamahutia no aya gacunjĩ kemwe hari igana rĩmwe nĩ kwarerire. Haya, acio nĩo marerire wega. Haya, na ndaiguire president auga nĩonaga Inoro, ndaiguire akiuga ndĩmonaga kũrĩa kwa Inoro. Thengio nĩ njĩona thaa ici nĩ tũrerorerwo kũrĩa Thingira wa Iregi. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩgetha rĩu tũrĩkie na Sagana rĩ, we nĩwe chairman wa budget. President arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa agatigĩra bũrũri akamũtigĩra ũtonga wa tiririoni 13 no akĩoya oire bũrũri wĩna ũtonga wa tiririoni 5. Mheshimiwa Kimani Ichung'wa wa kũrĩa Kikuyu Kabete Kikuyu akauga atĩrĩrĩ no thirĩ naguo rĩ wĩigana atĩa? Kamau yes Kamau rĩmwe mũndũ aroraga maũndũ mamwe no garũra ndomo kamaka. Kimani nĩ ũrarĩ chairman witũ wa budget mbere ya nyingĩrĩte. Nyine nyingĩ ndĩrathondeka budget ya kerĩ. Budget icio ingĩ ciothe rĩ ithondeketwo nĩ Kimani wa Ichung'wa na gĩtĩo kĩnene mũno. Angĩkorwo kũrĩ mathirĩ makombirwo Kimani ndangĩũrĩra mathirĩ macio. In fact ona thĩna ũrĩa tũrĩ naguo ndagĩka ĩno nĩ gũkorwo mathirĩ marĩa makombirwo kuma 2013 nginya 2019 na hau ũguo nĩ mathirĩ marĩa metagwo commercial loans, nĩ mathirĩ ma gũkomba na marĩa menjoherera nene mũno. Na mathirĩ macio makombagwo nĩkĩ? Nginya arona Kimorero ndĩarĩ thirĩ ũrĩa ũkombagwo bengi ya thĩ warĩ commercial, ũgathiĩ bengi ya China ũgathiĩ ũgakomba na interest ya njoherera ya 5 ya 10 gũthiĩ na kũu igũrũ na makombaga ũguo tondũ harĩ kĩndũ andũ mekaga atĩa. Thirĩ ti mũru Kamau
umuthi wene uri thire ni muno gutiri muno tari ni ri naguo no thire uria wakombete waingira wira-ini ri no guo koragwo naguo kana ni uthiaga ukiongagirira ndi thiaga kakaundu oguo exactly o uria nginya mushara waku urathi ukiongererekaga ri uguo noguo mundu athiaga ikombaga ki thire munene nene na nikio turaugire atiriri thire wa Kenya tondu riu turi na thire wa trilioni 8 tuma ithatu hau uguo na tura project ugikinya mweri wa June ugakorwo ri trilioni 8 turuma 6 tukorwo tutigetie gatricia ka bilioni 400 thire ti muru Kamau ona thirikari iria ingi igoka no igakomba ndakwira Kamau thirikari iria ingi igoka after thirikari ya Uhuru no igakomba na thina uria ukoragwo kana ugwati uria ungikorwo ni ukombe ukarihe mishahara ni ukombe uthie thabari no ungikomba wake barabara ungikomba uthondeke thitima ya raini ungikomba uthondeke iganda uria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ireka ni ukuhota kuriha umuthi ungikomba thire uthiire bypass uthie Kanyama coke unywe thoda ucoke wicirie aca mbeca ciaga nĩ nyingĩ mũno reke thiĩ Mombatha uthie ukare ukairorere meri na maundu macio mangi kari ni mwega kari ni wera mochimi no kai wekete uguo no ungikomba umuthi uthie wake kanyumba uthie ugure shares uthie urime urimini ugure ng'ombe thiri ucio ni mwega tondu mbeca icio ni gwika atia ni kwire tutire na thina bururi witu nduri wa default muthenya ono umwe na ndirauga uguo ndi chairman wa budget bururi witu nduri wa default muthenya ono umwe kuri hathire bururi witu ndukuhiriirie kuhurirwo ngengere no ngiona riu ni ndi chairman wa budget ni ndi turaheo mbeca ni bengi ya thi na bengi ya thi ndiheaga mundu mbeca oro uguo aria maheagwo ungiririkana hiko ya Moi maheagwo nyamu cietagwo structural adjustment programs ati mweragwo no nginya mwikio nigetha muheo mbeca ithuĩ bengi ya thi ratwira atiriri tondu ni mukinyanĩirie ikiro ri ni tukumuhe mbeca na njoherera nini muno ya mwisho mukathi Moi wa Kibaki ri atutigeire economy ya trilioni 5 na twari na thire wa trilioni 2 utonga witu ri riu ukurite kuma trilioni 5 ugathie 10 cigana ni ta maita maigana macio ni maito matatu thire naguo ri ukurite almost correspondingly tondu naguo ri umete kuma hari trilioni 2 ugathie trilioni 8 irathie trilioni 9 but ungirora maundu maria mekitwo ungirora barabara iria ciakitwo na ni turonanirio nyamwira yaheanirwo wega muno ni murata wako gwitwo wa Kahiu aronania barabara iria twakite kuma 2013 nginya 2017 ri twakire makiria ma kilomita 12,000 cia barabara na kuma wiathi twahetwo ri twina kilomita 2,000 kuko ni kuonania atiriri mbeca ici irakombwo ri irakombwo kurehe utonga munene bururi na nikio turauga atiriri finally mbeca iria urikombaga ri itibataire gwikirwo mbeca itibataire gwikirwo nyamwira endagwo absolute figure tari gwikirwo 9 trillion utonga ubataire thire ubataire gwikirwo na utonga wanyu uria mwina utonga muingi ri no gubataire gukomba mbeca nyingi tondu guo no guo urihotaga kuriha thire haya thenge moshimo kanini kega ndiro ngugeithie muno ni Thuo wa Mathenge kuma investor muno kuria gwitu tware na no turamwiciria nginya gite kia governor na ro twetagwo Mathenge ri ndu mweri haya njira ngugeithie moshimiwa wa kule Ishagaki Charles Mwagide mwetaga Ishagaki 1 ajira one CBS ndenda twekeria naona twacokereria ri ni ugutwira atiriri tanyita ngofia no moshimiwa atiriri Jubilee ri akodira hitia ri Jubilee rari ngeithi moko mere manyitanu oguo riu ndirona ni ndutura Jubilee ri irari tuko pamoja riu ndirona handikitwo mbere pamoja ndarigwo atiriri guoko guku kumwe kurathire ku na tuko irathire ku kigucokia ona tauma break. Good, thank you. We've been able to kurorera direct ino twina guko studio na turi na mheshimiwa Kanini Kega CBS kuma kuria Kieni Nyeri na nwageithio muno ni Dr. Paul Kifisho
Murata kwa muno. Tutanaga na QBE, qualified by experience. Na thirikari ni ria tugakorwo wega ri. Kivisho no nginya igire thirikari ni. Niguo ma. That resource. Tuga consider it done. Thenge mushimiwa. Ni wanyita ngobia ya kiama kianyu na umuthi muri na mucemanio na ndeciria ni muthi na rucio ni muracemania delegates na tondu ndi muhitukiri bangaine muno ri ni nyona aruri rwa nyumba ya nyuho ya Jubilee irakoragwo na moko meri na ngaigua iraire kiunurwo rangi hakuongi irakoragwo ruri rwa moko manyitaine na ikandikwo tuko pamoja. Riu ndiona gatutura na kahuti na mbere pamoja niki wathiete mweshi twacokirie ndutura ekuwete kahuti ri ndwe ndutura ya white ni ya thayo riu katika ndegikuwete ithangu ria thayo na ni ndutura na ni horeri nyamu horeri muno uroria guoko moko ni kukurathie ronire ta guoko mwe kuraia muno tureherie na turachoka turauga hatuko pamoja riu turauga turi mbere pamoja na Kenya othe koguo iyo ya pamoja ndu ya pamoja tuko pamoja yari moko macio meri riu ria turonire guoko kumwe ta kuraia muno tureheria ri riu turagitora ndutura na ndutura ni athayo neno ni weraria ino andira kwira kama ino ndutura ni weraria na muthi twina delegates muthenya muthi twina national delegates na muthenya wa rucio no muthi ni kwamba kuonania maundu maria mothe twikite ta Jubilee uria uronire tweka kuria Sagana turonania maundu maingi maria twikite tondu andu aingi na president araugire mundu wa Kieni ndoyo uria kurathie na mbere Kangema mundu wa Kangema ndoyo uria kurathie Kieni koguo kuratwika riu tugie na gacenjo ni gakuonia andu maundu maria Jubilee ikite tondu kuria andu mauga ati Jubilee ni ngu haiya Jubilee irari wira president we mwenyewe araugire Jubilee irari wira riu kahinda ni gakinyete gakwamba tangathi kuria iguru aya gitangatanga mabatire ngari 2018 na niho metirwo tangatanga ko no uririkane ira president ya meriri atiriri awa ni kutangatanga tu anatangatanga mutigire wira twambe turute wira kama kiria gatumire president na deputy mabe mahitanie ri kindu kiria giatumire mahitanie ri mweri 28 wa kanana 2017 githuro no gitari kirakanjwo ri president ni atwitire state house yo bidigawa ire guku Nairobi na gitwira atiriri ndamuhoya nitwerera andu aya aitu maundu maingi muno itikira itu beturute wira turuta wira ri gukinya 2021 ine ndigakorwo ndongoretie campaign ya Jubilee guthie na mbere unfortunately muruna wake ndathikiririe president ya ikiuga aikorwo gwithikiriria ri ekeririe ki die wira na ni hori Jubilee iracokeka uga atiriri ithuĩ turari wira turenda kumuonia track record ya maundu maria mothe twikite na for sure kuma 2018 nginya 2022 twikite maundu maingi gukira maria twekite kuma 2013 nginya 2017 na maratathi meho makuonania facts and figures farafara twakite nyingi thitima twikite nyingi project cia mai twikite nyingi na mbeca iria nginya itumitwo counties ni nyingi gukira iria ciatumitwo kuma 2013 nginya 2017 ucio ni undu utangihota gukararia uguo niria deputy president ararugama kunyururia akauga ati kuma kwa ngeithi gutiri uthii wa na mbere wonekete ri macio ni maheni na deto ni mahetie mundu kwaria deto cia maheni na ndire kiu nikio kiratumire president arakare president arugire atiriri aciari yake ni mamuthomithirie kwaragia ndeto cia ma na ni athuire mundu araria maheni president murata wakwa ungihenia president mugitanagia nake hau na hau president ndakwirwo ma ona angikorwo mayo ti ndurona tari ndeto yukumukenia ri mwire ma na ndireciria tuturite ndugunie nake tondu ndimwiraga uhoro wa nie ndimwiraga uhoro aya thengio wajikwa andu akuru ni akugeithia araja ageithia my cousin director ni cousin na nirauta wira mwega muno wa Purity Foundation kuria gwitu muiga ona Alex Gathi wa tano lopo na keno magana Gathi twathomaga nake na nirarugama kuria tetu nake turamwenderwo wega riu ri Jubilee mwarikia maundu manyu mothe niguo mucoka riu mwikire Azimio kana Azimio arokira ha riu ni iteu ni turayarirwo ni president ni turaire guo ni araugire ni Raila na uria tugwika ri mothe ni ndakwira ni kuonania maundu maria Jubilee ikite no muthenya wa rucio ni tugakorwo na iria itagwo NDC National Delegates Convention kana conference iyo ni ire kurogwo irehete delegates kuma kona ciothe niyo ene kiama na andu ene kiama ni matuaga matua kurucio ni watu matua manene
ona no ko kuri officials magacenjio no go kuri andu makaheo ite na kuri andu magekate makehererio ite kugo muthenya wa rucio nitugakorwo twina maundu manene athi shaking iyo ni athi shaking ici athi kwikire ijirare ko inaina ni kola karugo kora getagwo ngoma ciaka karare ngoma ciaka kungi kuria kurathia na mbere kuria ugate anga ni athi kwikioneka ijirare ngoma ciaka ri chuka ndaike migathira rucio nitugakorwo twina officials eru akiama na officials acio eru akiama ri wa mbere nio makwambiriria wira wa gucokia kiama kuria macinani nigetha twambiririe guthundania ginya na kuria macinani ati every sublocation ni gukorwo na wabici, every ward ni gukorwo na wabici, every constituency kana sub county ni gukorwo na wabici, every county ni gukorwo na wabici. Koguo o kona ciothe kuria twina miri ya Jubilee ni tugukorwo twina wabici na tugukorwo twina officials na ne magukorwo riu magitwarithia ndeto cia kiama ithuĩ na ithuĩ enyewe ri oguo ronire ndiretete mucemanio wa delegates ngiri inya na magana matandatũ muthenya wa Friday yo ĩngĩ yahetũkire kũndũ gwĩtagwo Kariceni ri ni tuguthii na mbere na micemanio nigetha tuthii twire andu ndeto cia ma andu itu ni marahetwo ndeto cia maheni maingi muno tondu tangatanganiro ria yambiririe 2018 hau mathirukire makiraga mugikuyu ati mugikuyu nduteithitio Uhuru ati thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni muhatiriirie thirikari ya Uhuru ndimwakiire maundu no ria maracokire marathie 2022 marakora haya barabara njoka regenerako haya barabara cia mau ni njikire marathi marakora kwina thoko thibitari yothe ya nende kuna president ya guthikuru riu ninge maracenjia narrative makauga mundu uri ungiota gukorwo agitwarithia maundu maya na mbere ri ni uyu makoragwo manyitanire na president na uria maugaga ati manyitanire na president ni ucio munini wa president uria utathiaga wabici nyine ni chairman wa budget muthuri ucio deputy president o mwaka ni tumuheaga makiria ma bilioni 2 cia operation ya wabici yake magari icio ciothe wonaga helicopter ni akiuga ni arenda akire na ciake no nginya gukombora ni akomboraga mbeca iria ikomborithagio kana mbeca iria cia mwana inchi cia mama bogo ciorerwo mama bogo pale macinani ri ni gukoragwo bandite ngari icio ciothe ithiurukaga na deputy president koguo kahinda ni gakinyite ona ithuĩ tuthie twire andu aitu atiriri kahinda kau muratwagite turaribira na tuguthii tumere na kiama gitu kia Jubilee he maundu ndenda matatu manyitithania. One, oga mugikuyu eritwo ndateithikite kwende indo ciacinirwo nyamakima grogoni ku counterfeits watukire ni indo cia muhuri biashara mugikuyu ciacinirwo gikuyu gikihurwo ni thirikari yao kirimo gucokia ndenda noti ndenda ciuka ithatu back to back nigetha watu akwaria utuwe horo ucio. Counterfeits gikuyu biashara cia ikihurwo ni thirikari yao niguo moigaga. Number 2, goda kiriko KEMSA ugwetu bendi twariyo riri covid yoka na tupecha tu ni tuige niguo turohoro watuo wa gatatu abecoki cigire nyambe juge uhoro wa counterfeit. Counterfeit ni kindu gitakinyaniire ikiro ni ndari chairman wa Trade Industry and Cooperative na Kamau ndundo uri thoni na undu wakiha karamu gaka gaku gaka ya ugathi ukagura karamu nduka kaihurire rangi kuma harwogo nginya ndanagura wandika na karamu kau kandika sentence imwe karamu kau gakoma na gakoma Kamau twanagura bulb ukagura bulb yandikitwo ateno ne ya Philip ne gukuhe mathaa 5,000 iyo ni miaka 5 ukekira bulb uyo muthenya umwe muthenya wa gatatu ni njiru tukiurania atiriri Kamau tukiaria uhoro wa ma turiteithagia mundu umwe uria urathi kugura biashara akagura gokakahenia andu mamini makiri ma andu guko ati o muthenya turitindaga represent bulb tukiuga acha kindu counterfeit gutigo turitikira kindu substandard gutigo turitikira Kamau ona gutire thirikari ona imwe ingitikira kindu gitagwo counterfeit ndukanahenio counterfeit by the way like go this is separate counterfeit nimwe in some aspect de korowere jumuno tondu counterfeit ni kukopia kindu ona rimwe wahota gukopia kindu gikorwo kiri kiegega gukira kiri kindu no kindu gitagwo substandard kindu gitakinyanirie kiro icio nicio ciacinirwo ona ti counterfeit by the way ciacinirwo ndukahenio ni mundu tondu no korwo ina thimu ya Samsung no akorwo ina counterfeit ya Samsung no akorwo irenjaga gukira iriku Samsung icio ticio cia focus agona cio iria twa focus ire nacio na ndakwira Kamau ni ndire ndakira is unfortunate
ati indo cio nĩ cietĩkĩrĩtio ciambe cingĩre mũhaka in the first place tondũ kĩndũ kĩu gĩtiabataire gũkorwo ikĩingĩra mũhaka mũndũ waikoraga nginya kĩmbo yandĩkĩtwo East African Cable na kĩmbo ĩyo yauma China Kamau East African Cable ĩthondekagĩra kĩmbo China andũ a Kirinyaga Road na I sympathize with them is unfortunate tondu hari andu anini na ni gachunjĩ kanini muno by the way gachunjĩ kanini muno Kamau karia gekaga biacara iyo njuru andu aria ingi a Kirinyaga Road ali barori mekaga biacara legitimate na kwira gwate duka imwe ni ciahingirwo for sure ni ciahingirwo no andu mahingire ku magithie kuhingura Rwaka magithie kuhingura Nyeri ati umuthi uri muri wa biacara wa Cable kuria Nyeri ndokaga Nairobi tondu kwina duka ki kuria Nyeri ndira kumenyithania negi Kamau haha na nikio wageithio nyoka fi wa East nyoka fi na ni arutite wira mwega muno na ni oi andu acio ni marutite wira mwega muno ona president arakimateithirie muno aramera atiriri tene marathiaga magetha muhinde magetha mwaria makonzerete indo China ri magetha mwaria makanegera mwaria ati mwaria ri no kamarehera indo guku Kenya ona takuri haigoti kana ona rimukaga indo ciaku maraheo kuria ICD na maraheo kuria Kwareri ati riwe uthiaga ugapakirwo indo ciaku ona mungikorwo muri andu 20 mwena container imwe mugoka container hingururwo guku Kwareri wewe indo ciaku wewe indo ciaku uri maundu macio magi finally o hau twenda kunyitithania na andu a scrap metal andu a mendagia cuma nguru andu mekaga athuria na atumia mekite nginya biacara njega muno ya cuma iria nguru ega no acoka hakorwo Kamauma tuli anime aici mundu thiaga akona ati ni gwekirwo cuma ya cuma ya thitima mundu ucio agathie kohora thitima yo cuma yo thitima ekaga bururi akareho gwati munene muno nigetha acoke oe cuma yo athie kamierie ta scrap magathie barabara-ini citu cuma iria ikoragwo igirireirie ati ngari ingĩringa ndĩkana gwena kũrĩa thĩ magathie makoya cuma icio andu anini magathukiria andu aingi ritwa nituraria na president nigetha kwagia na regulations njega andu aya macokerio biacara ciao tondu ona andu aya menjeragia cuma ici na ni andu ega 90% ni ega no hari gacunjĩ ga 10 mikora na niyo turamera andu aya mendagia scrap metal atiriri regulating yourself inywe enyewe tondu inywe muyaine ri ndakwira ndungirigwo aikone numuikaranagia na mundu ndungirigwo mundu mwega na mundu mwici inywe enyewe ri identifying andu aya maramuthukiria biacara mumeherie biacara-ini iyo na inywe nigetha president etikire no uhoro wanyu na ni wega ndimakinyirie uhoro wanyu nitukinyirie president na president uhoro ucio ni araurora nigetha tuone uria kungihingurwo na ihenya andu acio macoke biacara-ini tuthike Kemsa ri ni uici wari muru muno na ni wega tukaugaga ndeto gitau uria kwari riria gwekire reke gutwarithio rokahora riria gwekire uhoro wa covid ri gwekire kiundu giterehiriirwo gugiuka gugituika ati kwina murimo na ni kurabatara nyamu ciitagwo PPEs higo ndio twacimenyire ati kwina nyamu ciitagwo PPEs ni kurabatara na kindu gugitagwo mask na andu aria maguraga ri aria metikirikio ni watho ri andu metagwo Kemsa makiheo rutha kana makihe rutha rwa gwika commitment ukerwo Kamau thiurehe indo na karwa getagwo commitment warehe ri ni tugukuriha tondu tutiramba kunengerwo LPO mbere tondu wahota kuga ati ni ukurehe indo wage kurehe kuringana na kahinda karia gekite atia na irabatarana na ki na ihenya na gwituika ati indo icio ciabataire kurehwo in a very very short time kuri andu matekire advantage including management yothe ya Kemsa na management ya Kemsa direciria ndaike no meigotini kuri andu matwaritwo igotini kira tungihoya igoti magoti maitu tunyitirei andu aya maungumanirie Kemsa tondu ni mahitia muno mundu gutuika ati riria kwina kinguki we nawe nirio wibangite guthondeka mbeca icio na ikire na thakame they has blood agikorwo we weritwo urehe PPE iria ciabataire gukorwo igithaitira mundu wari ndagakue agikua ni undu we wakwaga kurehe PPEs icio ri kana kwaga kurehe gloves kana kurehe kindu gitakinyanirie ikiro ri we ona mbeca icio ri igukorwo ire kirumi hariwe koguo ona magitwara igoti-ini ndinama andu acio nginya ona Ngai mwenyewe ni akumacirithia tondu icio ni iria mbeca ciitagwo blood money mbeca itari njega na mabataire gukorwo makioerwo ikinya o ta muici na njokere andu acio mabataire gukorwo makioerwo ikinya o ta muici uria uthiaga bengi anyitite mucingo uguo akoya mbeca kana mundu uria uhuraga mundu ngeta matuiro makana makinya maria andu acio makinyagirwo uguo noguo mabataire gukorwo magikinya haya thengio riu ri tucoke kuria Azimio nigetha turekererie tondu
na Mr. Jago ni ndona akigeithania thank you Mr. Jago nekoda clarification Raila angikaingira ri ni akarikia development iria ciekua Mount Kenya koge koritiga koroirekete ni muramwira oguo tondu tari mau no ikora tari ndeku bara ya marona ikora tari ndeku ni arerwa ati maya nimo meguku woka ri ni ukarekereria so why Raila why Raila ndio tutindaginya kumenya uria ritwa ria pronounce gwetene ni Raila Ndiria manyitanire na Uhuru Muigai wa Kenyatta ri makiriria maundu maria matumaga andu marweri ni mathondekire document etagwo BBI na BBI ona yahurwo mundu ri BBI yendaga ku achieve maundu meri kuri maria ithu mari beneficial kuri ithu maundu metagwo fair representation kuonania atiriri mubunge uria wathurwo Ruiru ri athurwo ni hihi andu maiganaine na mubunge uria wathurwo ni andu wa North Eastern for example kwa Garissa kwa Duale ri kana kundu gwitagwo barabara mubunge wa barabara ri athuragwo ni andu 15,000 no mubunge wa Ruiru ri athuragwo ni andu 300 na maingira bunge ri makoragwo na uge ki umwe kuko tukiurania atiriri tondu mugiko ni gakinya handu age gukorwo ni we wikarire haria iguru ri ni agakorwo ena hinya muiganu kuria bunge nigetha na kugia tukati ni kuri gitigita kugia prime minister kiria githuranagwo ni abunge ri ni tugakorwo twina abunge akuigana amwe na witu riria twenda mawatho maitu maria marendwo uhoro wa waru uhoro wa kahua uhoro wa beniku tutwarithie kuria bunge ri ni tugikorwo twina abunge akuigana aria marikorwo kuria bunge BBI iria ya support ni Raila ni etikirite maundu macio wa keri one man one vote one shilling agitikira atiriri mundu wa Kiambu ri uria kungi umuthi ukungira no gayano jithi mbere itumagwo Kiambu ri mundu wa Kiambu agayagirwo 3,000 no mundu wa kundu kungire itagutirange gweta ri oguo kwiragwo gayano jithi ri mbeca iria account iyo ri mundu ucio agayagirwo 24,000 mundu umwe BBI iria ya support ni Raila ri akauga atiriri ni nditetikira ati mundu wa Kiambu ri ena right ya kugairwo ota mundu wa kundu kuria kungi kugo kareho ka Equity ati ona ngikorwo mundu wa Kiambu ni aragairwo 5,000 ri for example ri uri uragairwo nyingi muno ri ndabatire gukiri 8,000 kiu ni kihoto kugo Raila ni akomitite kuma the word go na kona ni na chiko to miario peke yake na chiko gicigo kia Mount Kenya ugitaragio the constituencies out of 70 constituencies iria cia propose to constituency 35 cioka guku aya kogo na constituency 5 Kiambu na constituency 3 amini Murang'a na constituency kundu kuingi Nairobi no na constituency 12 na iria nyingi kama ukwira ciari cia guku gwitu kugo nionanetie na ciiko na nionanetie na mierio na we mwenyewe ni akomitete ati ona thirikari ni yake ri ni tugukorwo turi ku kama thirikari ndaguthondeka thirikari ya wiki tondu presidential candidate ithuĩ Jubilee tutirĩ na presidential candidate wa kĩama gitu kĩa Jubilee no running mate kana mukui wa modo nimo na nikiri andu marona tariwe tondu riri no no nguraria na urikitie uragwa tugakorwo kuo hindi ria president arokire sagana ri we ni uramwamukirire ndionire na muraingira nake kuu wikirite kajaketi gaka kamangere haya Raila agithi kundu ri ndwagaga aikara thire wi hau kanini kega kai kurathia ta kandu aya atongoria no athuri tene ni mari mwanake hingo ciothe wakuaga mundu na muthuri ucio mwanake ucio wakuaga mundu ri niwe wakoragwo ri murata wa hakuhe muno wa muthuri ucio niwe wamenyaga karigu karia kari muthene gukinyaga thaa cigana ona ni akubatara akaruma kagwaci ni akubatara kunegererio mai riu kanini kega no mwanake wa ukua mundu gutire maundu maingi na nie ndirarugama kuria gwakwa Kieni nie andu akieni ri nie ndirakinya handu ngamatirika nie ndiraruta wira wa kuria Kieni na tondu ni turutite wira ri na andu ni marona turutite wira ri o hari andu mari twira turutire wira ri kama gutire handu ithu tutagiruta no atongoria cio ri marage urakioneka ndurora no muno nao Yucio ndoi ni woni waku riu ni undu turakiona na maitho wona Raila handu ucio kanini president handu ucio kanini ni aratakwa na ndireciria one kindu kimwe hihi itagi ndireciria president agikorwo akendete kanini ni gukorwo kanini ri ari gutuo nduri ni atuaga ni ri andu akieni ri na andu a Kenya kana mugikuyu ri ni ndimuraga uhoro wa ma ndimuraga gihoto kiria nie
ono mundu ucio ingicokera ni ndiraga andu ndeto iria marenda kuigua ndimeraga kuringana na uria ni ndirona na niho ndenda gukwira atiriri Kamau kuona kimera tikuria na ni ubukaga iri bute kuri andu mambiririe kuhanyuka guku gwitu Central nginyona makiruga maiguru uria ngari matari ya Gikuyu makiuga atiri ungienda ginya kwambata kirima giki no ginya uhitukire kuriro ona ginya makiuga ati kirima giki ni kiao na makiambiriria na muno na urume muingi muno kiama kiungwirire kia UDA ya Rufiveo no ndakwira ni takaruhuo karia getagwo Ngoma Ciaka karia kahurutanaga ndagika ciganona kagathira Kamau tugikinya mweri wa kana na wandike handu no tugacoka haha ngai enda atukinyiriria no mweri ungi umwe uge ucio kiama kiu kirauga kiri naguo kuria kiri mari no wambiriirie kuharuruka na ukuharuruka ina rate direciria utari woneka finally haria atongoria nao akirima matari marahota gutua matua mao itikirai gutua matua manyu aipo ni mwendete ruriri rugamai na murugamo uria ruriri ruguteithika no tiwe uria guteithika tondu kuri andu marathii kiama kiu kia UDA na ndakwira for a fact ndakuhitha andu aingi marathii kiama kiu kia UDA ni andu aria endi na andu aria mena guoya tondu mareciria karuhuo kau tondu niko karari ku kahinda kauri ati karuhuo kau ni gakumatwara kundu Ngoma Ciaka ithiurukaga second ithatu igathira na second icio ithatu ni ithire thie rugendo rwega ugithie mucemanio wanyu na ugeririe andu acio muno rege mugeithia na hindi ria kuona Mheshimiwa Raila Odinga ri ukamura atiriri na andu gacokie mitambo-ini ukamwira atiriri he message iratumwo guku andu ake maroiga ati aingira matikarihaga rent acha ati no mako thirikari icio ni propaganda thirikari mera matige kugo de ona gutiria andu magigo icio ni propaganda irageria guthirukia ni andu aciangi na no wagerio ni ngiga wa Kenya ite riu ni yake na barabara ni njega gwake na mai enamo thegio ndakena aiko ena mai na barabara njoro wagithĩnjirũka ũtwarithia na mbere ino rũcinĩ nĩ twathiĩ mũno nĩ twakiria rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaria ndagĩka cigana ithaa rĩmwe na kĩndũ rĩu ithaa rĩmwe na ndagĩka 22 rĩrĩa ngũrehe mũndũ wa UDA nake agĩthiĩ ithaa na nuthu nĩgetha tũkĩbalance maũndũ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe kĩndũ thũire no mehe